Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Joseph muthuriwe wa Bikira Maria. Githomo kĩa mbere. Guthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli 7 kamũhari ka 4 nginya 5a, ga 12 nginya 14a na ga 16. No rĩrĩ, ũtukũ oro ũcio Mwathani akĩĩra Nathani atĩrĩ, thiĩ ũkere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, rĩrĩa ũgakua na ũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia maithe maku-rĩ, nĩngatua ũmwe wa ariũ aku mũthamaki, na nĩngatũma ũthamaki wake ũgacĩre. Ũcio nĩwe ũkanjakĩra hekarũ, na niĩ nĩngatũma ũthamaki wake ũtũũre tene na tene. Na niĩ ngatuĩka ithe, nake atuĩke mũriũ wakwa. Ndũrĩ hingo ũkaga njiarwa, na nĩngatũma ũthamaki waku ũtũũre tene na tene. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki gĩgatũũra kĩrũmĩte tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Ngũtũũra nyinaga ũrĩa we wĩ mũtugi, na ng'anaga hingo ciothe ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ atĩ wendo waku ũgũtũũra nginya tene na tene, na wĩhokeku waku nĩ mũrũmu o ta igũrũ. Icokia. Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Nĩndĩkanĩire na mũndũ ũrĩa thurĩte, nĩnjĩrĩire ndungata yakwa Daudi na mwĩhĩtwa ũũ, njiarwa ciaku igũtũũra ithamakaga, ũthamaki waku ngũũtũũria nginya tene na tene. Icokia. Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. We nĩwe baba na nowe Ngai wakwa, nĩwe ũmenyagĩrĩra na nowe ũhonokagia. Ngũtũũra ndĩmũtugaga nginya tene na tene, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire nake gĩikarage kĩrũmĩte. Icokia. Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma 4 kamũhari ga 13, ga 16 nginya ga 18 na ka 22. Ngai nĩerĩire Ibrahimu na njiarwa ciake atĩ nĩmakagaya thĩ. Nderĩirwo kĩrĩkanĩro kĩu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho, no nĩ ũndũ nĩetĩkirie, nake Ngai akĩmũtua mũthingu. Nĩ ũndũ ũcio, kĩĩranĩro kĩu kĩonagwo na wĩtĩkio, nĩguo gĩtuĩke gĩa kũrũgamĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa ũkaheo njiarwa ciothe cia Ibrahimu, to kũrĩ arĩa maathĩkagĩra watho, no nĩ kũrĩ ona arĩa othe metĩkĩtie, ta ũrĩa Ibrahimu etĩkĩtie. Nĩ ũndũ Ibrahimu nĩwe ithe witũ ithuothe, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩ ũndũ ũcio, kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩega mbere ya Ngai, o ũcio Ibrahimu etĩkĩtie, o we Ngai ũrĩa ũriũkagia arĩa makuĩte, na ũtũmaga indo ona iria itakoragwo kuo igĩe kuo. Ibrahimu nĩetĩkĩtie na akerĩgĩrĩra, ona harĩa hatarĩ gĩtũmi gĩa kwĩrĩgĩrĩra, atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, njiarwa ciaku ikaingĩha o ta njata cia igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio, Ibrahimu agĩgĩtuo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa maikaraga hekarũ-inĩ yaku, makũgocaga mategũtigithĩria. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 1:16, 18 nginya 21 na 24. Jakubu arĩ ithe wa Joseph, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Yesu, ũrĩa wĩtagwo Mesia.
Gũciarwo kwa Yesu Kristo gwatario. Nyina Mariamu nĩorĩtio nĩ Joseph, no matanahikania nĩamenyekire atĩ arĩ na nda ya Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Joseph, tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio, agĩciria atigane nake na hitho. No hĩndĩ ĩyo eciragia ũrĩa angĩmũtiga, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ: Joseph mũrũ wa Daudi, tiga gwĩtigĩra kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, nĩ ũndũ nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya Roho Mũtheru. Mariamu nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, na rĩĩtwa rĩrĩa ũkamũhe nĩ Yesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake kuma mehia-inĩ mao. Rĩrĩa Joseph okĩrire kuma toro, akĩhikia Mariamu kũringana na ũrĩa mũraika wa Mwathani amwathĩte. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire kũhikia Mariamu na gũtuĩka ithe mũreri wa Yesu, Jusufu ũrĩa woimĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Daudi nĩahingirie kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai eranĩire na tũnua twa anabii, atĩ mũhonokia akoima thuuna-inĩ ya Jesii, na nĩagatuĩka mũthamaki wa tene na tene ithenya-inĩ rĩa ithe Daudi. Ona gũtuĩka maandĩko matheru matiheanĩte kiugo ona kĩmwe Jusufu oigire, ciĩko ciake nĩiratwarĩria ũhoro wa wĩhokeku, wĩtĩkia, ũthingu, ũhoreri, wendo, ũcamba, wĩrutĩri na wathĩki wa Jusufu, akĩhingia wendi wa Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia nĩtũhoere athuri othe nĩguo matũkie Jusufu gwathĩkĩra Ngai, na nĩguo mĩciĩ itũ ĩhande wega ta mũciĩ mũtheru wa Nazareth. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.